Magethũrima meharĩrĩria ma kũhingũra ceceni cia gũthomithia mathomo ma mĩtambo ya kĩrĩu na ũkinyanĩria gĩcigo-inĩ kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu. Maabitha a ministry ya ũkinyanĩria maugĩte ceceni iria ikũhingũrwo igũkorwo na ikĩro itiganĩte kũringana na ũhoti wacio. We have three kind of designs for the G2 hubs. One being the Center of Excellence, which we need to have one in every county. And the rest is a standard center, and then there is a basic center which goes to the ward level. Ministry ino yugĩte nĩ nyitanĩire na honge itiganĩte gũkinyanĩria mathomo maya matũra-inĩ na nĩguo gũteithĩrĩria andũ ethĩ kũgĩa na ũgĩ wa kwĩyandĩka mawĩra. Kati ya wards 1450 serikali imesema itatoa vifaa za kufanya hiyo kazi kwa hizo wards yote, kila ward moja. Na kama uko tayari hata ukiwa mbili au ngapi itawekwa. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu meharĩrĩria ma kũhingũra ceceni igĩrĩ na marĩkĩte na ceceni ĩrĩ na ũhoti wa kwamũkĩra kompyuta 100. Pia tutaweza kupata in all those areas ambazo tunaweka ICT hubs, tutaweza kupata public wifi ambayo watu ambao wako kwa market wataweza kuwa wananufaika nayo katika kuingia mtandaoni, kuona news na pia kuuza vitu zao katika Facebook na Twitter and the rest of the social media sites. Mifango ino iratwarithio na mbere unyitanĩri-inĩ na ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa NG-CDF. Jukumu letu kuhakikisha vijana wamepata kazi, na saa hizi juu hakuna job mingi zenye zinatoka katika area ya after graduation and everything. Tunataka sasa kuweka ICT centers zitaweza kuajili vijana. Utabia uyo wa ũgĩ na motungata ma ũkinyanĩria na mĩtambo ya kĩrĩu matũra-inĩ nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkĩrĩire ĩta njĩra ya kwararamia mĩeke ya andũ ethĩ kwĩyandĩka mawĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.